Ndakugire murata na muthikiriria rigaroma na mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe tuthie na mbere kumaniriria na gwikira na hinya na kigo giake tukirora topic ya kĩrathimo kĩa wĩra. Iyo niyo topic ira turarora kiumia giki nigetha tuone Ngai atuhete wĩra ti ta iherithia ona kana ni undu ni arakaririo ni ithuĩ mũgũnda wa Edeni. Ngai atuhete wĩra uhana ta kĩrathimo, na rĩrĩa rĩothe turaruta wĩra ni tukenagia Ngai na Ngai ni akoragwo ari hamwe na ithuĩ. Ni turonire muthenya wa ira ati maandĩko ma Ngai matuonagia Ngai rita rĩa mbere mũruti wĩra uromba thĩ na igũrũ na akomba indo iria ciothe tuonaga na iria tutonaga na thikũ 6 na muthenya wa mũgwanja akĩhurũka. Gũtirĩ mũndũ ũhurũkaga atarutĩte wĩra. Ũguo kuma kĩambĩrĩria nĩ turona Ngai nĩ mũruti wa wĩra, na nĩ turonire muthenya wa ira agĩcoka akĩona ombe mũndũ marutithanagie wĩra nake, tondũ mũbango wake warĩ reke tumbe mũndũ na mũhianĩre witũ nigetha athage indo iria tumbĩte, athage nyoni cia rĩera-inĩ, thamaki cia maĩ-inĩ na ũmbi witũ wĩ wothe. Ngai ombire mũndũ nigetha arute wĩra, na nĩkĩo nĩ turonire atĩ nĩ wega gũkenagĩra wĩra ũrĩa tũrutaga tondũ nĩ part ya ũmbi wa Ngai, na makĩria tũririkanage torĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ ithuĩ tũrĩ arutithania wĩra hamwe na Kristo. Na Efeso 2:10 maandĩko maigaga atĩ nĩ gũkorwo ithuĩ twĩ ũmbi wa Ngai, tumbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa athondekete o kĩambĩrĩria tũrutage. Ũguo nĩ kuga Ngai ndarĩ in crisis rĩrĩa akũmbire kana rĩrĩa waciarirwo akĩrigwo rĩu ũyũ nake arĩrutaga wĩra ũrĩkũ, ũyũ nake oka gwĩka atĩa, na nĩguo kwĩna andũ aingĩ thĩ. Ena wĩra mwega ũrĩa akũharĩrĩirie kuma kĩambĩrĩria ũkaruta. Ngai ndathondekaga, nĩ nyendaga kuga atĩ Ngai ndaheanaga mwana ataheanĩte womb, no nginya aheane nyũngũ ya kũharĩrĩria mwana nigetha nayo tuĩke wa kũharĩrĩrio na tuĩke wa gũciarwo. O ta ũrĩa Ngai atombire nyamũ atambĩte kũmba mĩmera ĩrĩa irĩaga, Ngai ndarekire ũgĩe kuo ataharĩrĩirie wĩra ũrĩa we ũkaruta. Ũguo reke njuge my brother na my sister atĩ Ngai akũmbire ena mũbango, hena wĩra mwega ũrĩa akũharĩrĩirie nigetha ũkanatuĩka wa kũruta. Ngai ndarĩ in crisis akĩrigwo rĩu ũyũ nĩoka tũgwĩka atĩa, wĩra wake gũkorwo ũrĩ ũrĩkũ. Nĩ harĩ wĩra mwega, na nĩkĩo gift ciaku na talent ciaku itihanaine na cia mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũkoragwo wĩ different. Maũndũ marĩa makũgucagĩrĩria we timo mangucagĩrĩria, maũndũ marĩa magũkenagia we timo mangenagia. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai atumbĩte tũrĩ different, tondũ nĩ kũrĩ wĩra mwega atũharĩrĩirie nigetha tũrute, nĩ kũrĩ ũndũ wa mwanya aharĩrĩirie tũngĩtuĩka a kũruta. Ngai ndatumbire in a crisis, na nĩ wega tũgĩthiĩ through life mahoya maitũ magĩrĩirwo nĩ kũhoya tũkoria Mwathani hingũra maitho nigetha menye ũndũ ũrĩa mwega ũngĩenda ngorwo tũngĩũruta. Nĩ kũrĩ amwe aitũ tuĩkaga tempted kũ feel useless, tukona ta tũtarĩ na bata, tukona ta we are an accident, and especially angĩkorwo gũciarwo gwaku gũtiaborowete the formality ĩrĩa ikoragwo ho, ũgakinya handũ ũkona ta wĩ accident. Reke ngwĩre my brother na my sister, there were over a million chances atĩ nĩ kũrĩ angĩ mangĩaciarirwo no we Ngai akĩreka ũciarwo. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ gũthurwo wathurirwo nĩ Ngai. Ngai nĩ amenyaga life will be incomplete kana mũtũrĩre ndũngĩiganĩra we ũtarĩ ho, agĩkũrehe. Na reke ngwĩre o ta ũrĩa ihiga rĩbitaga handũ hao harĩo thĩinĩ wa gwakwo kwa nyũmba, ona we nĩ harĩa Ngai akwenjeire atĩ haha nowe ũkarika, nowe ũngĩrĩkia mandate ũyũ, nowe ũngĩruta wĩra ũcio, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũruta. Nĩ ũrekaga ngoma akũiguithie ũkona ta wĩ useless, ũkona ta ũtarĩ ũndũ mwega ũngĩka, ũkona ta ũtarĩ wa bata. Reke ngwĩre my brother na my sister, hena wĩra mwega Ngai akũharĩirie ũrute kuma kĩambĩrĩria gĩa thĩ. You are not an accident. Ngai nĩ arĩ na mũbango agĩkũmba, na we ndũrĩ mũtino. We to kũgĩa wagĩire atĩ nigetha ũkende ũgĩciarwo na maũndũ aca, nĩ harĩ ũndũ mwega Ngai akũharĩrĩirie ũngĩruta. Efeso 2:10 nĩ kũgwetete maandĩko macio, maandĩko maigaga nĩ gũkorwo ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twĩkage ciĩko njega iria irutaga wĩra mwega ũrĩa Ngai atũharĩirie o mbere nĩ ũndũ witũ nĩguo tũtũre tũciĩkaga. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai atũharĩrĩirie twĩke, nĩ kũrĩ kĩbarũa kĩrĩa Ngai aigĩte, gĩkĩ nĩ chao ũgakĩruta, wĩra ũyũ nowe ũkaruta, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩruta. Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai aharĩrĩirie
ũngĩaga kwĩka we gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩwĩka. Andũ arĩa we ũngĩkinyĩra niĩ ona ingĩenda ndingĩmakinyĩra, andũ arĩa ingĩkinyĩra we ndũngĩhota kũmakinyĩra, na nĩkĩo Ngai akũhete different gifts. Ngai agakũhe ũhoti tofauti gũkĩra na ũrĩa ndĩnaguo, tondũ nĩ kũrĩ wĩra mwega akũharĩrĩirie nĩgetha wĩkage. Nĩ wega ũkarora gift ciaku, ũkarora talent ciaku, ũkeyũria atĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ mapushaga, nĩ maũndũ marĩkũ mainterestaga, nĩ maũndũ marĩkũ mangenagia gwĩka, nĩ atĩa njiguaga ndire force ingĩruta. Angĩkorwo he ũndũ wĩkaga na nĩ igua nĩ kwĩ force ũrĩ force, that is not your calling. O ta ũrĩa maĩ maikũrũkaga na mũtaro, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akũharĩrĩirie na ndũragũraga ũkĩmeka, nĩ ũiguaga this is my gift. Na reke ngwĩre wamenya your gift nĩ gũthiĩ mbere ya Ngai na ũkera Mwathani, rĩu rĩ reke maũndũ marĩa ndabatairie nĩgetha ndute wĩra ũyũ waheire ndute matuĩke ma kũhinga, kana reke manyitane, reke circumstances ciũke hamwe nĩgetha maũndũ marĩa wabangire atĩ nĩ ngamaruta nduĩke wa kũmaruta. You are not an accident. Okorwo nĩ harĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhoya, nĩ kũhoya Ngai akũhingũre maitho na nĩgetha ũmenye what is it wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka, nĩ wĩra ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta. Na reke haha njuge atĩrĩrĩ, ndĩraria ũhoro wa employment, ndĩraria ũhoro wa wĩra. Nĩ ndĩramenya gũka employment ma nĩ gũkoragwo na different opinion, nĩ kũrĩ andũ maratũraci Ngai nĩ ũndũ wa mawĩra. No whether employed or not, nĩ harĩ ũndũ Ngai akũharĩrĩirie wĩkage. And when you realize your gift, na rĩrĩa wa realize purpose yaku ya kũmbwo nĩ Ngai, life will be very easy for you. Tondũ nĩ ũkũmenya Ngai anyũmbire nĩgetha fiti haha, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkafiti haha, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkagĩa na signature ta yakwa, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkagĩa na ũhoti ta ũrĩa ingĩkorwo ndĩ naguo, gũtirĩ mũndũ ũngĩka maũndũ marĩa njĩkaga. Ngai agakũhe ũhoti tofauti nĩgetha wĩke maũndũ marĩa akũharĩrĩirie wĩke thĩ ĩtanombwo. We ndũrĩ mũtino, we ndwarĩ an accident, whether you belong to a full family, a single mother, kana wekorire ũhana atĩa, kana ndũĩ aciari aku, you are still ũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai akũharĩrĩirie. Thiĩ kũrĩ manufacturer, thiĩ kũrĩ Ngai wĩre Mwathani ndĩ haha, Mwathani hingũra maitho makwa, ndeithia menye nĩ maũndũ marĩkũ waharĩrĩirie nduĩke wa kũmaruta. Ngai angĩrogocwo. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kĩoya kũmũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ ithuĩ tũtirĩ andũ a mũtino, tũtiombirwo oro ũguo, ithuĩ tũtiombirwo nĩgetha tũimbĩrĩrie thĩ, kana ũtarĩ na mũbango na ithuĩ. Watũmbire tondũ nĩ kũrĩ na mũbango warĩ naguo, nĩ kũrĩ wĩra mwega waharĩrĩirie nĩgetha tũũrute. Nĩkĩo ngĩhoera my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ, no njage kũmenya maũndũ marĩa marahĩtũkĩra megiĩ mĩtũrĩre yao. Tokorwo nĩ kũrĩ maũndũ mekaga na maiguaga insufficient, makaigua tiguo niĩ ndombirwo njĩkage, no hoe magĩkũmatha Mwathani ũhingũre maitho mao, ona ũhingũre ngoro ciao, na nĩgetha mangĩ understand maũndũ marĩa wamombire, nĩgetha mangĩtuĩka a kũmeka. Ndũkareke maime mũtũrĩre-inĩ ũyũ matafurufirĩte mandate, kana makahingia mũbango ũrĩa wamombire nĩgetha matuĩke a kũũhingia. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku, reke tha ciaku na ũtigi waku ikorwo irĩ hamwe nao, marathime no meke wega thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũheana twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ngwendete na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. I don't take it for granted. Samuel Ngai nĩ ndakena nĩ gũkuona mwĩna Patrick Ibũrũ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa message cianyu. Hena wĩra mwega Ngai amũmbire mwĩke. Wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ, is it in line na maũndũ marĩa Ngai akũmbire nĩgetha ũtuĩke wa kũmeka. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tindia thayũ, wĩ kĩrathimo na nĩ ngenaga nĩwe. Asante sana. Thengiũ mũno.